Itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gĩkundi kĩa atumia aya arĩa maikangĩtie mĩaka makanĩire ũkũrũ makaringithia nyĩmbo citiganĩte na kũrĩanĩra na onjoria arĩa mendagia indo kuma nja wa bũrũri na arĩa mamatugĩte na thigũkũ. Ndirabangĩte thigũkũ kwanja ndamĩambĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro gĩkĩ ngarĩa nganyua andũ angĩ tũngiuga atĩa no twĩrire Ngai amarathime. Ndĩkĩmwana ndongo mĩaka ĩyo ĩtanoka 85 nĩũndũ wa gũkena ũmũthĩ. Ona nĩndongerera mĩaka ĩngĩ ta 3 gũtheka kũrĩa thekete rĩ nĩnyongeire mĩaka ĩngĩ ta 3 na tukiuga tũgũciana andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ nĩ andũ twendete mũno nĩ tondũ nĩ marĩ experience nene ya maisha na no tũrani maũndũ maingĩ kuma kũrĩo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrameta gũkũ gwitũ na moka na twatindania nao. Andũ a wendi mwega na arĩa mena ũhoti makĩũrio kũririkana na gũtambia wendo kũrĩ andũ arĩa matarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Ĩĩ no twende ona andũ acio angĩ a wendi mwega maririkanaga na matarĩ na nĩgetha onao marathimwo mongongagĩrĩrwo nyingĩ tondũ rĩrĩa guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kuongagĩrĩrwo kũrĩ indo ingĩ. Onjoria aya magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari makiuga nĩ makoretwo makĩrengwo magoti manene rĩrĩa maraingĩria mĩrigo ya indo ici cia kũhũra biacara bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa marauga nĩ ihatĩrĩirie ona ũruti wao wa wĩra. Ũhoro wa magoti yes nĩ ũtũaffectĩte kidogo tondũ rĩu indo citũ twendagia cia kuma na nja koguo ikĩingĩra Kenya magoti makoretwo magĩtũ-affect na njĩra nene mũno na rĩu ona tũkahoromwo nĩ kũrehe indo nyingĩ iria tũngĩenda kũrehera Kenyans kuma na nja. Koguo no tũkorwo tũkĩ-request thirikari ĩtũrorere hau mũno tondũ quality itũ andũ nĩ mamĩendete tondũ rĩu Mũkenya thaa ici harĩa akinyĩte arenda kĩndũ kĩega kĩndũ gĩkũmũ-serve. In fact comparing na indo cia China indo cia ex Germany nĩ indo njega biũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.